Ni omothe murereri wa Kameme TV mathaine ma thaa ithatu na ni ona ni ndiraikirigwo no tondu andu maragikenjuria no ngari ati no ucio ragiuka ni ona ni ndigikioi ndakimuona kihiuko uguo ndagiciria ni muthoni wa kirumba ndona agicoka ndeciria ni mzima no ona ni ndigikire no ucio na ni ngigetereire mathaine ma thaa ithatu nigetha tuikorwo tugikimenya hihi no ucio ukorwo kinyitirira gibara kia mutamburuko wa mohoro muthenya wa omothe ogwo ni ngetono ngari wa kamoto ikiuma na wagaki wa muthoni no wagaki ni gucoka mathaine ma thaa ithatu magikire na mugeni witu ogwo weyeterere mutamburuko witu wa mohoro nigetha ugikimenye hihi no uyu uragitugenera muthenya wa omothe mathaine ma thaa ithatu mutamburuko wa mohoro ndigukwira Kariuki ni oroga kana ni mukoro na mundu thini wa mutamburuko ucio wa mohoro. No ukorwo na umati ni fegi ya Equity irakuhurira riria turakuhurira turi kuhuragira na namba imwe tu neo 076